Ikundi ici cia atumia na ayuthi ithomithĩtio kothi itiganĩte ta ũtumi wa ciũma, gũtuma njuĩrĩ na ũthaka, oro hamwe na gĩthomo kĩa ũigithia hatarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Baraka Women Rũmũruti. Nafanya tailoring, dressmaking na we are so happy. Tunashona everything, dresses, trousers, kila kitu. And I'm happy because even saa nikienda nipate mahali job, wataniandika, nitapata opportunity and naweza fungua job yangu soon. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno Teresia Njora augĩte kothi cia moko nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Tumia aingĩ arĩa marĩkĩtie gũthoma na youth arĩa nĩ marĩkĩtie gũthoma, ona arĩa twari graduate hau kabere nĩ monete mawĩra, angĩ nĩ manjĩrie nĩ meyandĩkire na kinya ona twa graduate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya nĩ makũhota gũthiĩ kwanjĩria mawĩra mao, angĩ nĩ makuona mawĩra. Ongereire atĩ airĩtu na atumia aingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magaga mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa kũraihĩrĩria mathukuru, ũguo harĩ bata mathomithĩrio kothi ici hakuhĩ nao. Tũmathomithie wĩra wa skills nĩgetha mahote kwĩyandĩka, nĩgetha mahote kuona mawĩra, tondũ ti andũ aingĩ metĩkanagia na gĩthomo kĩa andũ agima. Arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩkĩ marĩ na mwĩhoko atĩ kothi iria magĩte nĩ ikũmateithia kwambĩrĩria biacara kwao matũũra-inĩ. Tunajipanga saa hizi kununua macharani, tushone wananchi nguo za shule, nguo za nyumbani pia kwa wananchi wote. Tunashukuru sana Baraka Women kwa sababu wametupea hiyo ujuzi bila kutoa chochote wala kulipia chochote. Time yenye nilianzia I didn't know anything, but saizi niko sawa, naweza shuka nywele, pia naweza shuka lines, naweza broad dry, naweza shuka braid, naweza weka nails, pia makeup naweza paka. Gĩthomo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega kuma matũũra ma Rũmũruti arĩa magĩire na mweke wa gũthoma ũnyitanĩri-inĩ na thukuru ũyũ wa Baraka Women marĩ na muoroto wa gũkũra andũ a matũũra maya kuma ũkĩa-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.